Kimemia wa Mwangi uri utoro-ini wake atorite erirĩirie gutuika mutiri wa indo cia moko na Kioneki giake ari kuiga wira wake na gwitwo mwandikani ni kionereria kiega kia mwihoko kuri andu aingi amu thutha wa kurikia mathomo make ma muthingi nginya kirathi kia 7 ni undu wa hinya wa thina ndahotire guthie na mbere na mathomo ta andu aria angi no indi undu ucio ndwari kirima kiria kingiamuhingire hari gukinyira Kioneki giake kia muturire. Hau niho ndanjiririe ndokire na idea ya guthondeka mathaburia na tondu thaburia ko macini ya thaburia ni nditu muno ona gukigura maundu maya maritu koguo Ngai akindeithia gwaka macini ya thaburia na ndiamionete handu no ngiaka mbere itagwo spinning machine. Kiambĩrĩria kia wĩra ũyũ gĩtiarĩ kĩhũthũ na hanini ta ũrĩa aratariria kumana na wagi wa mbeca iria ingĩamũteithĩrĩirie kwĩgwatĩra macini cia kũwambĩrĩria. Thĩna ũrĩa wangorire nĩ material tondu ndagũraga material Mombatha na mũhĩndĩ ũcio nĩ aregire tondu nĩwe Carwax akiuga ndangĩtosha kũnyenderia tondu ndiamũhũra thoko-inĩ koguo ngĩkorwo itarĩ na material ngĩgeria gũciruta China ndaikaranga ndaciririe ũhoro wa China ngirehe 1 ton gukigĩa na ũritũ mũingĩ mũno wa kũmirehe tondu nĩ tũnini na ũrĩa ndĩarĩo kũrehe ngiona mbeca no nyingĩ. Kiganda-inĩ gĩkĩ nĩ mahotaga gũthondeka thaburia gatagatĩ ka 800 nginya 4,000 o mũthenya iria macokaga kwendia na ndathani gatagatĩ ga ciringi 3,800 nginya ciringi 15,000 kũringana na ikĩro mwanya mwanya. Thingataga na quality na thingatanaga na andũ acio metigĩrĩtwo mũno China, India na Japanese. Andũ acio nĩo nyendaga kũmenya kĩrĩa marĩa bũrũri-inĩ witũ tondu ithuĩ tũrauga tũtirĩ wĩra na China no indo irarehe bũrũri-inĩ. Na niguo thaburia ĩkorwo ĩtariĩ ta ũrĩa ũmĩonaga menya nĩ harĩ makinya na mĩtaratara ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩgererio na niguo yũmbĩke kũringana na wendi wa mwene. Ndĩgere process ya ũiro ya kerĩ nĩ kũ reform kana kũrĩhihinya, ya gatatũ nĩ kũiganania haha igũrũ, ya kana nĩ gũthambia, ya gatano nĩ gwĩkĩra sticker alafu sales. Kimemia ugĩte wĩra ũyũ nĩ ũmũhete umithio mũnene tondu kuma awambĩrĩirie nĩ ahotete gũturĩra mbeũ njĩthĩ makĩria ma 15 mawĩra no akoiga thenge ya macio thirikari nĩ ĩbatiĩ nĩ kũgitĩra onjoria nini. Kĩndũ gĩothe kĩrathondekerwo Kenya gĩgĩũka kuma China kana kũrĩa kũngĩ gĩkagũthwo njuti nĩgetha mũndũ wa Kenya akahota kwendia kĩndũ kĩu atarĩ na thĩna. Angĩkorwo mũhĩndĩ ndekwĩtĩkĩra gũtwenderia material tũragũra China, thirikari ĩtwehererie njuti ya material nĩgetha na ithuĩ tũhote kwandĩka andũ wĩra. Ndũmĩrĩri yake kũrĩ arĩa marethegea wonjoria-inĩ gũtirĩ handũ hatarĩ ũritũ koguo nĩ harĩa worota gwĩka ũkamenya hena ũritũ waho na ũgakirĩrĩria ũritũ-inĩ ũcio tondũ no ũkaumĩra. Maya nĩmo maumĩrĩra ma mwĩhoko na kĩroto gĩa Kimemia kĩrĩa atũire eriragĩria thĩinĩ wa ũtũũro wake. We nawe menya kaũndũ kau kanini na kĩroto kĩu kĩnini gĩaku wĩiraga no gĩgũkinyie harĩa wĩriragĩria thĩinĩ wa mũtũũrĩre. Mũigai wa Gathũngũ, Kameme TV, kuma itũũra rĩa Thĩndĩgwa, kaunti ya Kiambu.